Mundurume agikira nyamu yo mubira ucio acokaga kihi noguo niguo mandiko ma Ngai maugite nwanyita uguo gubanga uciari ndwari mandiko-ini tondu ona ngicinta ni hikitwira ko muciari muihurie thi andu aya marabanga uciari ri ko mundu urabanga uciari mundu wa Ngai agatheco cindano itagwo no plani akaimba mwiri akagia pressure ko mundu urabanga uciari agekira nyamu ingi mekira na gukurungu ihana nduano wekira ri ubanga uciari ri ukanjia nyingi kurehe mathina ngade ni ratura haya ukoima hau reke inde muri undu umwe kubanga uciari mundu uria witikirithio kubanga uciari thiini wa knowledge iria ndinayo ni mundu hikite uhikane na mundu hikite na tio bangio ciari na kondomu tondu nyamu yo ndamigweta tondu mamigweta ona gitangatho TV ni mamigwetaga uguo kuhuthira kindu kiu ri ti biblical kiu kiarehirwo ni Roma. Gatho nyingi kurwe muroreri wa Kikuyu Trading News Central Media hamwe na Castro Media muthenya wa kiumia na togora kena mwena uyu ngitwe na Bishop Kiama na hiyo kenda kuyuria atiriri tureka atia na Bishop Kiama muthenya wa umuthi twatinda guku nake na twakirikia service tuga atiriri tukao tukiaragia nake ciugo igere ithatu kuona wiki ino ni agiko enyitanite muno na akoi na maundu maingi meyumiritie guku nenda-ini cio kinyaniria ngombo kumunyita ogeni na nie njitagwo muhia wa maingi mwena uria ungi ndi na kairitu getagwo Luciana Creative wa Central Media horwa ku Bishop Kiama ni na uru ndi mwandi thayo ni njitagwo Bishop Kiama ndaheirwo ritwa ringi riaku na Siridani Anduma thutha wa kuria milioni 10 but nie ndi mwaga ndeithayo na nie ndigwagwite na ndiri na guoya baithe ngacokeria Ngai wakwa ngatho tondu Sunday ya muthenya wa muthi thu ciakwa itireciiragia ni ngukinyia no ndikuo ni tondu wa Ngai na no nginya twaria ma iria Ngai arenda. Yes Bishop Kiama tugitigana hindi wengiri watwirire next Tuesday kana next week ni uroraga nyungu no nyende tumenyithie atiriri nyungu ici oragaga ciake na kana ni waciuragire na uria wendaga ni kwahingia. Okay reke ndimwire undu umwe ni kuri maundu mokaga thiini wa muturire ugithoma mandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Jeremia 19 kuri andu ingi moe nyungu ciuragagwo ni arogi no nyungu Jeremia erirwo oe nyungu athie kirima-ini akorage nyungu niki tondu thiini wa bururi uria aikaraga kana thiini wa itura riako andu ni mahoete ngoma muno Ngai akimura oya nyungu wambate kirima iguru na oe andu akuthio korage nyo na umagario na ndegwa mugwanja oguo Monday iyo Tuesday ni ndoragire nyungu cia mbere na nyungu cia keri na nyungu cia gatatu nie ndioragagira mundu nyungu ndoragaga ni tondu wa mathahu maria me bururi-ini witu ndoragaga ni tondu wa mathahu maria me kanitha-ini na maheni maria mekuo maingi muno tutarahota kumamenya tondu na maheni maingi muno na ni ndoragire nyungu no ndu uria wiho maundu maria ndendaga ni mahingire wa mbere testimony iria ndinayo na ndigwitigira kwira andu aya mutumia akora turite na murimo wa ngoro ndathie thibitari eko mbica ya eko na huro ECG arerirwo murimo ni urathirie na arehererio ndawa uguo ni kuri undu Ngai akite ona thu ciakwa ciarahuka thu ciakwa ni ciarahukite nyingi muno tondu na kuri andu ingi muno mana ni support aingi nginya ni marahurira thimu makanja tucokerie mbeca citu twana gu support muno ni tondu maroho maria maikiirio ni makonjia kwenda guthukiria ritwa no ritwa ritiri thina tondu ria Ngai ni ithondeke eni na ni wakorwo gitwira atiriri ni andu ingi muno matareciragia ni gukinya muthenya wa umuthi ni gitumi kiriko giatuma twire uguo kiri gatuma ndimuri uguo ri kuri andu mahurire thimu akinjira we ni ugukua waturagira nyungu we ni gwika atia no ni njokeirie ngatho tondu nyungu icio ndoragire nicio citumite ngoro ndi muoyo tondu ni ndi muthinjiri ndi murawi ni ndi ahunjia aya urona makihunjia guku ni ndi murawi na murawi gutiri undu Ngai ataragia nake na Ngai ndaroraga mwiri wakwa kana maundu maria njikaga Ngai aroraga ngoro yakwa kana ndi mwendete na gutiri ngona ingiruta rifero Bishop Kiama tukiuma hau ri etwa na area muico ri hena kaundu augire na kaundu kau gakitie mwaki ogire atiriri ati njohi agiko kuhe mundu urakua exactly tondu riri athiga nini mundu urakua mundu ina stress kana mundu mukuru na riu andu marenda kumenya atiriri marenda kuona maandiko macio okay nie tini ndandikite Bible na nyambe ndimacokeria haha itari na bitterness ndimacokeria ndi Bishop Kiama ndaiguire andu makiwendera support njohi nie tini thondekaga njohi na ndie na buruari wanyita undu uria ngwenda kumacokeria ni thimo 30 nemwe niyo yugite muthamakira mweri akariria mundu wake mwanake wake mandiko twina muhaha na niwe gatuthomerwo mandiko macio me thiini wa thimo 30 nginya akirwo hinya wake ndakana itange na ndwaka tondu ona watumia ni matunina gotungata aingi ao haya uga ni thimo 30 nemwe yes thoma thimo
Sawa. Na ndugetigire kuburu nayo nigetha tuigue nginya muthamaki uyu etagwo Ramweli ri aragiria mũriũ atia tondu njohi iritwo heo andu marakua kana mundu wina stress nigetha ndagakorwo na matukuya kana heo mundu mukuru ndagatige kirumi. Riu muthaingi menya ni arahuruka ndimutware mucuba omwe akunde ajire ndakurathima ona akonda miriga yes eni tini ndauga ni mandiko. Wow. Okay, thimo 31 kamuhari ka mbere ikauga maya ni mohoro ma muthamaki wetagwo Ramweli ni urathi arutirwo ni nyina ngugikwira atia muru wakwa atia ngukwira atia mwana uyu wi nda yakwa ngugikwira atia o we mwana uyu ndehitaga ni undu waku atiriri ndukanatuike muhei andu anja hinya waku tambe utige tuguthio kahora no igwa ni muthamaki wetagwo Ramweli warathagirwo ni nyina enda yake ndukanatuike muhei andu anja hinya waku hinya niki ticoka atungati aingi ni matharitie muno na magakururo iheo iria Ngai amaheire kuri andu twona mena iheo mana ringa ciama no cikururagwo niki Samson ejuro njwire ni Dalila iyo ni thini wa atiriri bururi 16 muhari wa mbere uguo uyu arero ndukanatuike muhei andu aka hinya waku kore cia hinya niki aramwira atiriri menya ukanyarira mithiire yaku hari acio maninaga athamaki thikiriria muthamaki eritwo ndakanani menya ukanina hinya waku kuri acio maninaga ki athamaki nie ndi mutungatiri mundu wa Ngai na nie ndingithi guitanga hinya wako na hiki ugakoma na uyu ugakoma na uyu hau niho Ngai eraga muthamaki uyu niki ni kuri murawi ni kuri muthamaki thiini wa mandiko ma Ngai thiini wa Isaia Ngai ni agatwehereria munabii muthuri mugi na muthuri wa kiama ndukahinge Biblia he andu ndenda tuthome horo wa njohi to ni meritwo muhe andu aria marakua na aria akuru no uyu amba gukanio hinya wake uguo mundu urathikiriria either we munabii utuike urakoma hana haria hangi hinya waku uitire haria andu akahoro no wathira ona he mundu werirwo thiini wa mandiko etagwo Juda warumino ni Ngai ni gukoma na muka wa muru wa nyina agaita hinya wake thi Ngai akimuruma tondu hinya wa mundu ndwagirwo ni guitika thi na nikio hindi ngitwaririe ngimura andu aya mareka masturbation ni gukorwo matiramenya Ngai uri endaga hinya wa mundu ndwagirwo ni guitika thi iyo ni mbegu na ndagirwo ni guthie kuraihu yagirwo ni guciarithia no mundu uyu arumirwo ni Ngai wetagwo Juda ni gukorwo akomaga na muka wa muru wa nyina agaita hinya wake thi na mena ndina kioto giaku uguo tondu ni maramenya eni thina mbere na mandiko mamitu athamaki Ramweli athamaki ri matiagireirwo ni kunyuaga ndibei niki anenere matiagireirwo ni gutinda makiuragia njohi iri ha tathikiriria raigwa athamaki matiagireirwo ni kunyua ndibei hindi no kurani na githurano kia Azimio kia kiria nitworia mundu wetagwo atia gathuri kari ho gathuri to ni gatonyarithite muno kaugire gacohi gake ko karatukinyiria haha niki tondu muthamaki ndagirwo ni kunyua ndibei muthamaki ndagirwo ni kunyua njohi nigetha ndakaumbure thiri ciake nduthome okay matigatuike ati manyua makariganirwo ni watho magake garamia ituiro ria mundu ona ari o aria monete thina njohire heaga uria ukirie horero hau riu anio turamacokeria njohire heaga uria ukirie gukua kana guthira ndibei heaga uria wina ucugu ngoro uria wina ruo ngoro mundu uria wina stress no rena matukuya nie tini ndaria ni mandiko agiko ni ndandikite hau muratugagwo ri thio tharie kana utarwe karatathi kau thie na mbere turikie hau niho tuma ucio ni akenywe niguo ariganirwo ni unyamari wake uritu ucio wake agitige kuririkanaga ringi bas kinyia hau twacokeria thini wa social media ino yanyu na TV ciothe turareria ati njohi heo mundu reka atia ukirie guthira nigethe ki atia ariganirwo agikoi na stress thio nyue nie tini ndakura ni mandiko na Ramweli ni eronda kana itange hinya wake na andu aki uguo kiria kininite bururi witu ni njohi na andu aka na ndiugo gututu na kairitu gaka haha no muthamaki ni eronda kana nyue njohi na ndukana komena mundu wanja bururi witu kinyite ha niki tondu kurari maundu marahanikaga na mandiko mangi ni mekite atia umuthi ungithie murimo kwina andu maranyua njohi na ngwire undu ungi he kindu gitagwo kuherit
guka witũ agĩkorwo arĩ mũnyui wa njohi we no ũkanyua njohi wende kana ndwende ũtangĩrutĩrwo igongona rĩa gũtigithũkanio na roho rĩkũ ũguo na anake arĩa maranyua ndawa cia kũrebia aciari nĩ matige kũmahũra nĩ matige kũmatwara rihabu nĩ mambe marute igongona rĩa gũtigithũkanio mwana ũyũ na roho ũyũ tondũ mwana ũyũ ena roho nĩ anyua bangi ndawa cia kũrebia arenda kũhũra nginya nyina nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ ena matũkũya make makaninwo nĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges 6:23 Gideon yerwo mamone magongona makwao tondũ nĩ kũrĩ magongona mabuataga andũ mũndũ wa Ngai nona nginya marĩtwo andũ makeherita njega ta rĩu nĩ kũrĩ mũnyui ũngĩtwo mũnyui ũmenye no ũkanyua tondũ mũndũ ũyũ aceraga na mũnyui na mũrĩu na njohi bash andũ igana mũrĩu na mũnyui njohi na mũrĩu andũ igana andũ atatũ tondũ mũndũ ũyũ kĩrĩa areka rĩ ararĩha mawaganu ma maithe mao thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 ĩrauga atĩrĩrĩ ngakinyĩrĩcia na waganu wa maithe mao nĩkĩ kĩratũma tũheritage maũndũ maya tondũ ona nginya marĩtwa Njeri ndahikaga Wanjikũ ndahikaga Joyce ndahikaga niĩ ndĩ nao mũciĩ gwitũ na mahika makuithagia thuri nĩkĩ tondũ thĩinĩ wa nĩ kũrĩ kĩgongona ũtangĩbunja kĩgongona kĩu ona kĩu kĩa njohi gĩtingĩthira ĩni tukiuma Bishop Kĩama wiki ĩno Kurenda kuma hau. Ena kĩũria. Tutanauma hau Bishop Kĩama no nyende ngũria atĩrĩrĩ waiga hinya wa ũndũrũme ndũitagwo thĩ. Na nĩ wakĩrora andũ anini na andũ aingĩ marĩ hiko-inĩ nĩ mageragia gwĩka ta rĩngĩ gũbanga ũciari. Ũcio nĩ ũkĩonekaga nĩ njĩra ĩrĩa healthy ya gũgĩbanga ũciari no kũrĩ mĩbira no tũraheo bure nĩ thirikari. Rĩu no ndĩkĩende ũgĩtwarĩrĩrie ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na arĩa tũtarakĩenda gũkĩgĩa ciana tũteharĩrĩirie. Kwĩna wahiku na kũrĩ o matarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ ũkarĩngĩ rĩ nĩ tũgũthomera maandĩko. He maandĩko ma Ngai maugĩte na ngũgũturĩria ngũgĩkĩra research ngũgĩkĩra ĩno na ngũgĩkĩra ĩngĩ. Mũndũrũme angĩkĩra nyamũ ĩyo mũbira ũcio acokaga kĩhĩ. Noguo nĩguo maandĩko ma Ngai maugĩte. Nĩ wanyita? Ũguo gũbanga ũciari ndwarĩ maandĩko-inĩ. Tondũ ona ũngĩcinita nĩ ũhiki tũragwo mũciari mũihũrie thĩ. Andũ aya marabanga ũciari rĩ, kwĩ mũndũ ũrabanga ũciari mũndũ wa Ngai agathecwo cindano. Ĩtagwo no plan akaimba mwĩrĩ akagĩa pressure. Kwĩ mũndũ ũrabanga ũciari agekĩra nyamũ ingĩ mekĩra na gũkũ rungu ihana nduano. Wekĩra rĩ ũbanga ũciari rĩ ũkanjia nyingĩ kũrehe mathĩna ngandĩ nĩ iratura. Haya ũkoima hau. Reke inde mũrĩ ũndũ ũmwe. Kũbanga ũciari mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kũbanga ũciari thĩinĩ wa knowledge ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mũndũ ũhikanĩte na mũndũ hikĩte na tio bangi ũciari na kondomu tondũ nyamũ ĩyo ndamĩgweta tondũ nĩmamĩgweta ona ĩgĩtangathwo TV-inĩ nĩmamĩgwetaga ũguo kũhũthĩra kĩndũ kĩu rĩ ti biblical kĩu kĩarehirwo nĩ Roma aya mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kĩama tukiva hau rĩ wiki ĩno nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno magakoretwo magĩtũma gũkorwo ũkĩnyitana mũno na maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩmatakwo tutekũgweta marĩtwa tondũ andũ kĩrĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere kĩndũ kĩa mbere ngwenda tũmenye nĩ rĩrĩ ũhoro wa kwĩigĩra mũthithũ tondũ nĩ ũkoretwo na maũndũ atĩ mũndũ anakorwo sawa no ndagĩka ya mũico akorwo atĩ mũndũ ũcio akinyĩte handũ nginya nĩ gũcangĩrwo aracangĩrwo ũhoro wa kwĩigĩra mũthithũ na kĩrĩkanĩro rĩ ũkoragwo ũrĩ atĩa no mũririkane atĩrĩrĩ tũtanaria ũhoro ũcio rĩ mũririkane Samson enjirwo njuĩrĩ no Delila na Delila arĩ okuo kũndũ kũrĩkũ ta rĩu twĩna andũ maretwo sponsor kwĩna iretwo sweet mama ndiũ cikoragwo ci sweet ko nĩ wanyita sweet mama iranengerana ke ngari gũkũ mahũranage nacio kwĩna sponsor na kwĩna athuri marenda tũirĩtu tũnini ke ngwĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 27 riugĩte mũndũrũme ndakanakome na rika rĩa mwarĩ tondũ nĩ mwarĩ agurĩtie nguo nake mwanake ndakanakome na nyina ndakanagurie nyina nguo ũmũthĩ maguũranĩtie makagurania othe ũhoro wĩgiĩ kũiga mũthithũ nĩ atĩrĩ mũndũ wa Ngai kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ thĩinĩ wa thimo 18 verse 16 ũmĩambĩrĩrie hau kĩheo kĩrĩa ũheanaga nĩkĩo gĩgakinyia harĩa hakwagĩrĩire mũndũ ũgĩta mũtumia nĩ agĩte kĩndũ kĩa bata kwĩ mũndũ ũrahikania akagĩra mũtumia gĩtĩo na atumia nĩ andũ a bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũhikanĩtie tondũ reke ngwĩre kĩrĩa kĩratũma one tũmĩthee tũingĩ tũkĩrĩra gũkũ tondũ nĩ tũrĩrĩte harĩ ũngĩ ndonire social media-inĩ ndiramenya aretagwo atĩ areirwo 700 finally araikara ũguo ta ngũkwĩmeretie nyoka ĩremete kũrema ahũrĩtwo akaga kĩ athuria aitũ arĩa twĩtaga mababa nĩ matwagire thoni na nĩ magire gũkorwo mena rika tondũ aroya kairĩtu kanini agathiĩ ageka atĩa agakaiga ũhoro wĩgiĩ kũiga mũthithũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mũtikanamakio nĩ gĩa kũrĩa rũ no kiugo kĩa Ngai gakwĩra atĩ tĩa mũtumia ũrĩa wahikirie no tĩa ciana ciake mũthĩ gũtirĩ na gĩtĩo niĩ ta niĩ ndĩmwĩraga ndaingatirwo nĩ baba ta nguĩrĩte mathate hĩndĩ ya thigũkũ na gũtirĩ kĩndũ tuoranĩrie tondũ arona maũthĩ makwa ti ma mũciĩ ũrĩkũ niĩ njugaga ũguo na njaragia ma na niĩ ndiĩtigagĩra nginya kũmũgweta no mũthuri ũroka ha ũyũ rĩ agakorwo nginya nĩ ũkinyire nginya gũcangĩrwo rĩ nĩ ũkinyire nginya kũrehe maũndũ mangĩ matarĩ nakuo kũu nĩ kwaga handabu na athuri tũgĩe handabu tũnyitĩrĩre ũthamaki wa Ngai niĩ ta rĩu mũndũ wa Ngai ona ingĩgĩa na thĩna gwakwa nĩ njagaga mũthuri wa gũtũma kĩama tondũ rĩu ũrathiĩ gũtũma kĩama rĩ araraga kũrĩa mũtũngi-inĩ na ndĩmwĩre
thini wa Kenya ino tuhoe Ngai muno tondu maheni ni matuikite popular. Aya, gukimauri Bishop Kiamari o tukihutia uhoro wa njohi na kire na muthithu na kire ena uhoro wa tucungwa ukoretwo kigwetwo muno wiki ino na mundu ugwitwo etagwo atia Solomon ai na tucunjwa ni magana 3 hau ni uguthereria tondu ngikimenya wega ciari thuria cietagwo thuria no ni ari na kake riu mahinda-ini maya uhoro ungiguka ina gacungwa na hau ni ukoragwo kihurwo muno anona kirikanio ni tona andu makoragwo natuo riu uhoro ucio tatuthereria reke ndimandikiriire tondu mandiko ma Ngai ni magwite na hujia aingi aria mego comment ni mekomenya mundu uria witikiritie gukorwo na mutumia umwe ni mundu witagwo Bishop riu ni ndingihikia wa keri na ndingiumbana no wanyita tondu ni kwirego Bishop angikorwo witikirite wira wa gutuika mutungati ukorwo na mutumia uyu mutumia umwe acio ngi ni metikiritio tondu no ngirora kindu gitagwo Muslims ni mahikagia atumia ingi niki tondu matiendaga kwihia ni tondu wa Korani yao na riathani riao njoke ndimuteithie undu umwe tutana kinya haha maundu mehori kuri andu marehitha kanitha-ini reke ngwire no nginya tumenye hinya wa Jehova Ngai witu ni uriku mundu witagwo mukristiano menya uhoro wa magongona ubunjire ciana ciaku magongona kule marigithathi ubunje magongona ma kuria wahikire kindu gitagwo soul ties tondu reke ngwire nona tucungwa tuturona tugiuka tuturi tutumite andu marware tutumite micii thire ni kiundirera athuri me ha mena nderu na ngitungita maithe maitu be discipline tigai gututhukiria ritwa tondu ni ingi gwita baba ngore umbanite ri na nikionire macakaya motu kumagiririo tondu rakorwo uyu arugamite ha na muhiki na mwari ha arugamite na muthuri mukuru niki tureka be discipline na Ngai amuririkane na mucoke kigongona-ini kia mugiku na kia Ngai tucoke kigongona-ini getha tumenye Ngai arenda atia kigongona gitige gutugo tissue urakora mutungatie kigongona-ini na nigetharia kiria kinene ciana iria cieku ni ihanaine nake no arakora ni ndi muthuri wage ande na nderu ndutu cingetuo kihato cieke atia Bishop re no akorwo kiariria athuri makiria muno acio maragitwo sponsors no ndikiende waririe nginya tuiretu tondu ni marakiuga ni ona kiria ndirahoya ona tutanariria tuiretu ni mandirahoya sponsors ikue na Ngai reke ngwire ni ngung'oragira nyungu icio sponsor ni ithie tondu ciratuthukiria micii no reke ngwire tutanakinya hau gucokeria kiuria kiu ni nyonete mutumia atigite mucii gwake agathi kuigwo ni sponsor tondu ena ngari no amuria matingithukuma na mwari na mukagure ngari timi tell you mbeca gutire handu iratutwara na ici mane magongona maumite kwa devil worshiper Illuminati nigetha meke atia tuiretu na inywe tunini ma kwi mundu wanengerire mwari akiendia ngari mwari athie university ha KU ungiathie thika no muthi uyu camaragi na mwari ena tumbukati na kinyatha itina rimwe no mwe arugamite uguo gutiri undu atangika no nyina rauga cukuru airetu ni ngwenda kumwariria tiganai na sugar daddy achani nao na ngindiramuria meanda fiagira maranyua fiagira koraga gathuri kari riu nie muthaingi mukorombanite ri tungirana atia nake ni na nijagirwo ni kumbana tiwe we ni akinyini miaka iti ati koraga na gacungwa korona ni metekiretio kuhuru ndamutandika rudi nyumbani tiritu turauga atiriri ndungirerwo na thina ucoki ukure wina thina na ureke ndimwere mandiko ma Ngai mauga ni kuri kirumi thahu na mugiro Musa ndiwa cokaniriria andu amatare na mere kuri kirumi na mugiro no na kirumi na mugiro na thahu icio ni ciramanina njuria niki muhiki arathia akaigwo ni sponsor akageihua akaruta angi nao nguteithie nguri undu mutu twanako tukiaria nao ukoraga anengerwo gathuri gaka ri gutiri wira kare katia riu gathuri gatuire mundu uyu ri ni njoku riu oka tu ni aheo ngiri 20 cia kahua riu wira wake ni kugwa gathuri rungu ni njoku no anyita uria ndoiga kwenda ukiria hau tukima Bishop Kiamari kuona mahinda-ini ma tu season-ini ya marua na circumcision na ndui kirikaniro-ini ri marua makoragwo magitafanio na njira okay irua ni kirikaniro ya ithe witu Ibrahimu na Ibrahimu no oigire mundurume wothe aruagetie atumia kuri andu mararuithia atumia na ni uru muno ni ndietigetia mutumia nagirwo ni kurua niki ukithoma mandiko thiini wa rwimbo rwa Sulaimani imwe muhari wa kana na muthio muthome mandiko ma Ngai maugaga kaya kau ke bata muno wanyita kauga kona mutumia wakeri njugio itegutigira tondu andu marauga ndiraria uru he kindu kuwa mwanake ni arue agikoe muikuyu rua ugikuyu tiga kurua uguo turaruithio githungu tariu ni onakora mundu rume na nie ni makite muno mundu wa Ngai mwanake akarua thutha wa thiko ithatu maikarite na cowe giti-ini ati cucu ndiraiguire ruo niki kiu
What is that? Mundurume ucio ndakagimara urakore nyumba kwa nyina nginya bedroom ni araingirwo na gitanda kia nyina no akome. Mundurume ni aruwe uria kwagirire na aruithio angikone mugikuyu fuata culture yenyu. Nie njuga ndi mugikuyu mu Kristiano no ti mu Kristiano mugikuyu. Na angikoro mundurume ucio ni arua acio nio marangia acio makahura aciari acio nio maratuia acio nio maranyua dawa cia kurevia acio nio maranyua bangi na magatwagagia muno finally ukamakora njera. Irua taru kwina irua reke ngore na honoki ni morire irua-ini muno reke ndimwire no mwanake kurua ni kirikaniro gitu na ithe itu Ibrahimu. Na riri Bishop turio hau ndika ni bati kuria kiuria giki thaici ukirora uria maica mahana ri andu ni magire migunda na ingi agikuyu muno magithie mwena wa Nairobi ukona mundu ni aruithia mwanake no ndari na uhoti wa kumwethera kanyumba hihi mundu tocio ri ungimwira ate tondu nyumba ingi ni single one bedroom wina mwanake wa nyumba ndani no undu umwe andu acio maraga nyumba ri ndungiaga mama guo tondu irua rihoyagwo mama ona muthe witu gutire handu akona fatanya irua rihoyagwo mama gocio wathi kuhoya irua ri ti ati ni yagitio tutikahenanie andu matiagagia kiria twekire ni pride dina bia ndahikirio ni gitonga ndiratwara Prado riu uraruithia mwana waku haria gitagwo ki juvenile ki ukatonia kihi ona kiarua gitigatiga gwitwo kihi no kihi niki tondu mwana uyu ri we ndurenda riri ona tiga singo mami witu no ona kanitha no iratwaro ciana ona kanitha no iratwaro ciana nie ni huranaga na kanitha gutwaro ciana ikaruire kuo tutio Kristiano uguo nage kwena nyumba singo ri ndwagite murata ndwagite kwanyu ungimuna thio karuire gwa cucu wanyu maita maingi andu maruagira gwa cuwe kana waga nyumba gathio katwara mwana gwake no ru pride ni ingirire no thukiingira thikiriria umuthi uyu ri ni no ngoro ndi ndagitari ni ndikahigetagwo Joni ndi ndagitari na ndi muruithania ni ndathie kuruithia kimwana kiu no ndiagirwo ni kuruithiria kimwana ati tondu ndagitari na ingi ni maruithiti imwana cikaguruka na tukona cigikiga riu ni igongona regirwo ni kurutwa horoherio arutwo igongona thina ucio wiki atia so kuga ati kwira nyumba cinguri ti nyumba cingugo ciekuo ungikira nyumba ona wiki imwe atikava wiki 10 no mwethere gitanda akomethi atirwo aume na ume mwanake kava muheage ha gukoma tukima uria ri Bishop Kiama let's do maburaini ma Christmas kirekaniro-ini ri ningi kwi maundu andu mekangaga matako makimenya ringi mekaga no urimu ni maundu mariko ta macio ringi observate no amenya we ni ni observate maundu maingi muno reke ndimwire hindi ciothe Ngai angigakuhe kiheo huthira kiheo uria kwagiriire taru kwina maundu maroka ugakora muthuri ni atiga muka oya muhiki mathie Mombasa watiga muka guona ciana to ni roire runi ta hatura fadi no irokona no wega kwingaira yo no 500 ni ona die drama ato ni wadi digioya no ni atiriri kiugo kiria kiho ni atiriri urimuri andu marahuthira no ria observatory taru tutariki turarora tariki 25 gakoro isande ni ndigitira kanitha ati tondu gwitu ni kurarugo migate no wanyita kiria kiho mundu ni ikare na muka waigua tu ni urenda gutwara mukaguo outing oya mukaguo tware na ciana outing kirio kugurira ucio ngi mugurire nie mundu wa Ngai ndana korwo buroti mwanake akerwo ni ndiragutwara muhiki ni arathi outing muhiki agathi na mundurume ungi uyu akoya mukanda ake itana agakua twitagwo kindu gitagwo mambura-ini kuri andu mekuma thiini wa Ngai kuri andu mekuma thiini wa ihiko ciao ni tondu ni arahenirio no ni gikeno gia thiko cigana kana thiko cigana ithatu Januari tukiingira twanjie gwetha mbeca cia gucoka cukuru uguo kiria kiho ingienda kumera maundu maria observate twina urimu twinaguo turaruta a Kristiano na aria matari a Kristiano niki tondu ratiga mukaguo nyumba ugathi kuhikia ungi na nie ni makaga ni tamaka ndingihota atumia ri ona ingi gutura nie ndingihota tumia ri ndingihota tondu riri ni undu ya njui ri mutumia wako ni umwe so ndagira uyu ngiri ngurehera uyu ngi stress riu twi mambura-ini ni kuona nake makinywa bangi makinywa njohi taru ni muthenya wa thiguku ni heaga andu gia kuri ona nake ame haha nduka ndimahe ona ko ni mugate kire ndina hinya naki niki tondu mundu ucio haria stage ndari gia kuria hindi iyo ya mambura maya ma thiguku ri kora mutumia utari gia kuria muhe mbeca icio urenda gutwara muhiki outingiri tiga nake reke nguteithie mundu wa Ngai na ha ni ngwaria ona wathie nake utiri kindu gakora gikarange kiria no kiria giki na wira no uyu na mutonyere no uyu no umwe oguo kiria utigire nyumba ona no korwo ni kiega gukira giki Ngai akuiguire tha hini aya tunaga hindi na Christmas ri andu makomatikite ta njira ya gukunguira tono tukiona unyui wa njohi ni ukoragwo iguru muno ukiria ni ukoragwo iguru muno ringi maundu maya ri uguo marekwo ni uhoro mwega ucio taru no nyende gukwariria ngwire atiriri taru andu matiinukire last year ni tondu kwari na covid andu thaici ni mainukite thiguku ikanjia Saturday Sunday Monday Tuesday gucia Wednesday andu magacoka wira mundu gukungwira no konywa njohi ni anywe kahora
haya undu nginagu wa keri ni wega guthi kuona aciari ni tha ici ndingihota guthi kuona ako tutiri tura consult na ukiria gitumaga makorogo makinjira na ni no mahuragira thimu makanjetia thiguku njoke ngwire undu ungi ti uru gucerekea no tondu tugaga muthenya ucio wa 25 Ngai no aciaragwo tariki 24 Jesu ni aciarwo thiini waku utiga waganu uri urari naguo utige uthu uri urari naguo oguo ni ndingimagiria gucerekea tondu niguo mathia gucerekea na aciari niguo mathia gucerekea naki no ni in biblical kuringana uria njitikitie ndi mukurino kana ndi mukurino mundu ti Jesu waciarirwo ni gitoi kia hinguriirwo kuma njera oguo andu macerekeagira tumatimenya ani atia gwika atia ya na mbere mabatie gwika atia bagiriwe o kuringana uria metikitie tariu ri thaa ici mangithie kwa Roma ri tariki 20 cio 4 ri kwiragwo ni ciariro he kimama kimoyagwo guo kaigua kana ni gaciarwo dio kana kadori marehaga kaigua kiamba ngwe na ni gwa kathoreki so kiria kihori ni mundu acereke na rizikane Januari ni turatwara ciana ki no anyita no ri otaracetie athi araceria muka before thiete gucerekea tutanauma hau uguo waiga horo wa kuraciria muka ri tariria na kia thiko ici na athuri tondu macokete gukomba atumia mundu ndarenda kuracia ugakora muiritu uria munini arenda kuracia no uria mukuru ri ni aregire gutwara indo mandiko mangi muga atiriri mutumia uria ugakoma nake ri ni njokagiria Ngai ngatho tondu he hindi ndiraturite ndihithite ni ndihithaga muno na family yakwa na matiramena na ihenya na ingite bara ni tondu wa kuguria family yake ni ndi mutumia na ciana na ni ndaracirie mbere ya muthe tondu ni ndiri handu ndimuhingiririe kura muthe ni aregire kuracia ona tuciarite gwitu tuciana 10 ni ndi wa kenda no thikiriria nguri undu umwe muiritu o wothe wona woya muiritu ene thii ugure muiritu ucio thii uge ni ndi nake thio handa ithige na aria marabatara kuruta mburi cia miruru aria maciaragira mucio mathi marute mburi cia miruru no coke uthiuge uhanda ithige urute mwate na harika wanjiriria kuracia kwi muiritu mutumia eragwo ni mutuga kwene oguo nie ndi mwenyewe ndi bishop na ndamwira oguo nie ndi ngoranite oguo ndigezie kaundu kanini tu kanini ga kuguraria na kaundu kanini gatigarite na kiria gatumire njage kuguraria tondu mwene muiritu ndagurariirio so kiria kiho anake tiga kuga ni kamwiste na ni kiorona keinde mwire ndumuteithie ndimwire undu umwe kiorona andu magarurite githomo to ni kigarure we wikaire tu kahika wahika na thayo ugakora njambari thiamenyire kuinamia rumi ari angi no anyita kuinamia rimwe ari angi ta ukoria ndoige to ndikwenda kugweta kamera-ini uguo nawe wakinya kuguri arenda gukuinamia riu ukoraga muhiki ndina kesi icio igire muhiki miaka 10 years turite ekitwo uguo na kou no mundu ucio akagia na infection ndito muno niki tondu mundu arahuthira mundu tondu anake marahikania matoi maana ya kuracia anake marahikania matoi maana ya mutumia niki mutumia ni agirirwo ni kugurwo na kuguraririo na mutumia ni kindu kia bata muno he mundu rume yeah okay Negeria kingi okay ni herere he kiundu ingiongerera herere ni ingiamuria atiriri hena aya maugaga atiriri marakuracia ni tondu matire na mbeca gutire ni he undu ngika kengwire undu umwe taruri ndahikire mutumia wakwa ri muthia njirie ndeguthie ruracio na ningugweta kiugo gikitoro kigiriria ningugweta kiugo gikitoro niwe wanjirire reke twambie na riu tono wakiuga no nginya andu maracie ri hena o mathia makero weracio hingurire ng'ania akauga we ndari kanyamu ndangihota kuracia tamwaririe na ningi enda kuga atiriri ndwagirirwo ni kuracia kuringana na ugikuyu muiritu uria mukuru ataguritwo na ngeko muiritu uria mukuru ndari na muthuri ri mucangirei arehe kanyamu nigetha muhingurire njira na mungikaga gwika uguo kirumi nigikamu mathu na muiritu uria mukuru angikara cia ngiri 20 na ngikorwo mami agurirwo ngiri 20 muthuri uria oka kugura ku ndagirwo ni gukiria mbeca icio tondu ana waciari ni makorokire gwire undu umwe baba witu etirio ngiri 20 no anyita na akiroire tu akindakana ri ruracio rwake no ni arire ruracio roire tu ake na gukigia kirumi tondu othe me hau umwe nowe muhiku njoke nguteithie gwire undu ungi mundu wa Ngai na ni ngukwira undu umwe njiri anake haha ni ndathi kwira muthenya ndirenda guthi kugurana ngugucokeria kiugo kiria njirire na ino ni true story anjirire angikora tu akomire na mukaguo rita ria mbere tutirathi kugura mukaguo ngikimuria atiriri we tondu ndwari hori wamenyire naki kinjira ndeguthi ruracio ngioya muthuri wari kareke wa itura tugithi tukigurana no horo githira ni ngoranite hasaba saba no horo gikatia ugithira ciugo ingi ngenda kumwira na ni ciugo huthu
nĩ kũrĩ andũ metagwo marĩtwa ma mena magongona, rĩtwa Wanjikũ, rĩtwa Njeri, rĩtwa Itherero, nĩ kũrĩ marĩtwa me magongona atangĩmburĩki mathabahu marĩa ndarĩ hĩndĩ agakora ahikĩte, na Njeri aciaraga na maithe tofauti, na Njeri ndahikaga, Wanjikũ nake nĩ ahikaga mũthuri agacoka agakua. Wa kerĩ ngũrehe handũ hangĩ, andũ kwĩ mwanake ũngĩciara mũtumia ũyũ wĩ rũraya, waciara mwanake akinya mĩaka 12 anjie kũnyua ndawa cia kũrebia, ũciare wa kerĩ akinya mĩaka 12 anjie kũnyua ndawa cia kĩ, tondũ na andũ nĩ maregire kũbunja mathabahu. Ngĩrĩkĩrĩria kũrĩ andũ aya watu wabiwe wafunja madhabahu, ithuĩ no tũrutaga magongona, tiga gwĩtigĩra kũruta cakeri yaku. Gideon erirwo mũmũra kĩgongona kĩa Ngai yatho arĩa marathiĩ ũmaraĩ-inĩ. Tondũ reke ngwĩre my dear sister, twĩ nawe haha ũkorio nĩ Mwangi, Kamau, othe ũgathiĩ gwakoma nao, gwĩ kĩndũ gĩtagwo soul ties. Wakoma na mũndũ kiria kiumaga thĩinĩ wake, iyo nĩ thakame itĩkaga, nayo nĩ covenant mwarĩa, wacoka gũthiĩ kũhikio nĩ kĩmũndiũ, akiri ciaku cirĩciragia Kamau. Tubreak kitu inaitwa soul ties na tuvunja madhabahu nĩgetha Ngai atũririkane. Ta rĩu December ĩno kũrĩ andũ kwao moĩ gũkuagwo nĩ accident, kũrĩ andũ kwĩ no nginya gũkua mũndũ, mangĩmenya nĩ gũkuagwo tariki icio rĩ, matiũke tũbunja madhabahu, ikuũ icio tũcirũgamie. Na ndĩmwĩre cancer ti mũrimũ, cukari ti mũrimũ, fibroid ti mũrimũ, ici nĩ maũndũ ma kwĩtagwo heritage, ma kũheriti thĩinĩ wa family. Yeah. Bishop Kiamari, he andũ akao kĩgweta marĩtwa, na u andũ anga matherie marĩtwa something. Yes. Ena kĩrĩa ndĩrenda kũũria. Hena mũndũ arĩria nake nakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ marĩtwa ma tũreĩta rĩ, rĩu hena andũ mũndũ ũgũkira ũguo, ta niĩ njĩtagwo Kevin. He mũndũ ũgũkira eĩte Kevin. Aranja akorwo wĩta Kevin rĩ, wĩta ngomi ya mũthũngũ. Wakwa atĩ maũndũ marĩa mũthũngũ cikaga na kũu kwao, kũringana nake ti kũringana na niĩ kana we. Maũndũ macio magũkorwo magĩkũnyita. Rĩngĩ marĩtwa ma tũreĩta ma ũthũngũ-inĩ nĩ maratũ affect. Tareke ndĩmũteithie ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ũcio arakũririe ũhoro wa ma. Nona mwana ciarwo aretwo Sijuia Ngandũ, rĩu niĩ nginya marĩtwa na itoĩ. Nĩwanyita? No marĩtwa maya nĩ marĩ kĩgongona kĩamo, nĩ marĩ roho wamo. Ĩta mwana rĩtwa rĩa kwanyu no mũbunjĩre mathabahu. Mwana wa irigithathi akũragwo nĩkĩ? Akũragwo nĩgetha ndaka heritage. Marĩtwa marĩa ekaga atĩa? Etagwo. Ũguo marĩtwa maya tũreta ciana mothũngũ rĩ, no nginya mwana ũcio akagerera process ĩrĩkũ? Ya roho ũrĩa wa ngomi ĩrĩa yakuire. No nginya akagerera process iyo. Na process iyo gũtirĩ mũndũ kagiria agerere, tondũ wamwĩtire rĩtwa rĩrĩa twathikire mwĩrĩ no roho wa mũndũ ũrĩa wĩ muoyo. Ũguo ngomire no igokĩra na rĩtwa rĩrĩa nĩraruta wĩra, agĩkorwo mũndũ ũrĩa wamwĩtire Kevin nĩ oraganĩte, ũũ no akoragana. Yeah. Aya tũkĩrĩkĩrĩria Bishop Kiamari, na no kĩra tũrĩ msimu wa sikukuu, ũtangĩgeithia family yaku ũmarĩrie, warĩrie mafans. No tũinĩre Merry Christmas na warĩrie mafans yaku a Kenya na diaspora. Niĩ ngwenda kũgeithia andũ aya othe ndĩmere ona rũcinĩ nĩ njũkĩrire na ndamawicĩra Merry Christmas. Wakĩrĩ ngeithie family yakwa etagwo Grace Njoki Mwangi, na njoke ngeithie kana gakao getagwo Valentine Nyambura na John Mwangi. Ndĩmere thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ndungatĩte mũtumia ũcio nĩ anyitĩrĩire ona akoretwo atakũigua wega. Njoke ngeithie family itũ yothe, ithu tũrĩ family nene ya Gacanja. Baba itũ etagwo Gacanja, ena mĩaka ngũcia thaa ici ena mĩaka 90, no birthday yake ndatwĩraga yarĩ. Rĩu rĩ ndĩmageithie othe, na kĩmwana kĩngĩ gĩtagwo Ndegwa kĩrĩithagia bunda kũrĩa Karau, tũrĩ a mahatha. Kĩmwana kĩ wĩiru mũno, Ngai amũteithie wĩiru ũthire 2023. Niĩ nĩ njugaga ũguo, na my sister ũngĩ wĩtagwo Njeri, onake wĩ wĩiru ũhana wa Kaini. Ndĩmere atĩrĩrĩ, I wish you Merry Christmas. No maririkane tutanarũga mwaka tũbunje mathabahu, tutanakinya tarĩki 31 tũkĩrũga mwaka, mũndũ nĩ arehe gĩcunjĩ gĩake gĩa kũingĩra mwaka mwerũ. Tarĩu thaa namba ĩno 12 tũmĩtaga the number of leadership. Tũkĩingĩra leadership rĩ, kũrĩ mũndũ ũndũ arendaga, tũgĩthiĩ mwaka mwerũ rĩ, ndohoe Ngai maũndũ marĩa ũrarĩ namo meke atĩa mathire. Ũndũ ũngĩ ingĩongerera, arume nĩ matige masturbation, tondũ nĩ magire hinya wa mandacu, rĩu marahũthĩra Viagra. Ngai amaiguĩre tha. Njoke ndĩmwĩre wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ mwega na ndĩmũcokeria ngatho. Ona korwo kũrĩ andũ monete nĩ mũru, niĩ ngĩmwĩra wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ mwega, na harĩa tũrutanĩtie na harĩa tũthiĩte nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Ũguo kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ, I wish you a Merry Christmas. Tubunje madhabahu ya majina ya ciana cianyu, ya maũndũ marĩa mũreka me magigi. Tarĩu he mũndũ ũrahũrire thimũ aranjĩra kĩmwana gĩakwa nĩ kĩrega gũtheca mũndũ na kahiũ. Haya mũndũ ũcio nĩ ita thakame ĩyo tondũ nĩ atukana na tĩri rĩ, atangĩruta igongona rĩa kũmũtetera rĩ, ũgwĩka atĩa? Thakame ĩyo no ĩrĩ mũningaga. Nwanyita thakame ĩyo no ĩrĩkaga atĩa? Kwĩ mũirĩtu wĩ haha warutire ihu na akiuga horo nĩ wathirire. Ihu rĩu nĩrĩo rĩtũmaga ũmĩrwo nĩ mũtũgũrĩre, mũtũrĩre ũgathũka ũtanathũka ũgathũka rĩngĩ. Na wanake aya maratwara ngari magĩthiĩ na barabara, mũndũ nĩ anyue njohi na wĩige ngari kando, warĩyo rĩkoma tiga gũkua family yaku, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mathaka, kũrĩ andũ aingĩ megũkua na family ciao. Nĩkĩ? Nĩ njohi no tware ngari, ndũgatware ngari ũkĩnyuaga njohi. Yeah. Okay, nĩ ngatho mũno Bishop
na nä tå ngä enda no tå inä re karwä tukihoreria å horo å yå rä u rä rwä mbo rå rä ingä ina rä ndatinda kanitha-inä na rä u tå twatinda gå kå rä niä ngimera I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas and a Happy Happy New Year. Na njoke ndimere atä rä kä gongona rä nä gä kå marä rä ria kä gongona njarĩrĩria ũguo mũndũ wothe ũkũruta igongona December ĩno nĩ rĩkũmwarĩrĩria na ũmere nyumĩte kanitha wĩtagwo Bottom Up New Akorino Ministry na gũtirĩ mũndũ ũthũire ona thũ ciakwa. Tũgagĩcokia ngatho mũno tũrakĩrwo maũndũ gũkũ magĩrĩte kwagĩra no mũthĩ tũgĩthomire kũrĩa Bottom Up Akorino Iretwo Bottom Up New Akorino Ministry. Bottom Up New Akorino Ministry. Na wakĩrwo na ithuĩ nĩ twakĩmũthomera kiugo twakĩgayana na inyuĩ mũkĩigua ũrĩa tũiguire mũthenya wa ũmũthĩ. Tuma na Bishop Kiama na niĩ njĩtagwo Luciana Creative on behalf of Central Media, Castro Media na Kikuyu Trending News. Na mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩrĩ na mũhĩa wa maingĩ. Amen. Hey.